Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ David Mbũgua, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa ũthamaki wa Karũhĩa. Ũhoro ũyũ tũraũthoma thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩgũthiĩ tũgũthiĩ na mbere harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye ũthamaki ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Karũhĩa nĩ ũrĩkũ. Rekei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Jehova Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe twĩrute ũhoro ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩtũrenda kũmenya na gũtaũkĩrwo ũhoro wa ũthamaki ũyũ ũringithanĩtio na Karũhĩa, na nĩtũrahoya tũharĩrie nĩgetha ũrĩa mũũru ndakae gũtaha meciria maitũ. Nĩkĩo tũrahoya tũkĩhoyagĩra mũndũ wothe ũraigua kayũ gaka, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Torĩa twoiga, tũgũthiĩ na mbere kwĩruta na kwĩyũria ũthamaki wa Karũhĩa rĩ nĩ ũrĩkũ. Ũngĩririkana kĩambĩrĩria kĩa Danieli 7, nĩtuonire nyamũ 4, na nyamũ ya 4 nĩyo yarĩ ya itua-nda. Na tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na Danieli 7, kwambĩrĩria mũhari wa 7, tũgũthoma 7 na tũcoke tũthome Danieli 7 mũhari wa 8. Danieli 7 mũhari wa 7 nĩ ngũthoma. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ ma cioneki cia ũtukũ, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya 4, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatua na nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi, na ĩkahehenjanaga, nacio irembwe ĩgacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Nyamũ ĩno ya 4 yarĩ na hĩa 10, na gwathire atĩa Danieli ona ĩna hĩa 10? Ririkana, hĩa nĩ ũthamaki kana mũthamaki. Nyamũ nayo nĩ ũthamaki ũrĩa ũgoka. Nyamũ ĩraringithanio na nyamũ nĩ kĩonereria kĩa ũthamaki ũrĩa ũgoka. Na rũhĩa onaruo no ũthamaki kana mũthamaki. Mũhari wa 8, Danieli 7 mũhari wa 8. Niĩ naniĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio, na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ gacio rũtarĩ rũnene. Naruo rũhĩa rũu rwamera-rĩ, hĩa 3 thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ. Naruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Ũguo ũthamaki ũcio nĩ ũkagĩa na mũthamaki, ũgakorwo ekũranĩte na athamaki arĩa angĩ, na nĩakaria ndeto cia mwĩĩro. Ririkana, twarutirie ũrathi ũyũ thĩinĩ wa Danieli 2, tũkĩona mũhianano. Danieli 4 tũkĩona nyamũ 4: mũrũthi, nduba, ngarĩ, na nyamũ ya 4 ya itua-nda mũno. Nyamũ ĩno ya 4 ya itua-nda mũno yarĩ na hĩa 10. Hagĩcoka hakiumĩra karũhĩa kangĩ kanini. Karũhĩa kau koimĩra 3 cikĩeherio, na karũhĩa kau kamerire gakĩneneha na gakĩoneka ge kanene gũkĩra hĩa icio ingĩ ciothe. Na rĩu karũhĩa gaka nĩko tũraria ũhoro wako, nĩgetha tũmenye nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio. Ũtaũri wa Danieli 7 mũhari wa 8 harĩa haroiga, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro.
Karuhia gaka rĩ kana ũthamaki ũyũ rĩ ũkaria ndeto cia mwĩĩro. Ũngĩthoma ũtaũri, Danieli nĩ ataũrĩirwo nĩ ũmwe wacio marĩ ho, na ataũrĩirwo thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa 15 na 16, na nĩ ngũthoma. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, roho wakwa ũgĩtangĩka mũno thĩinĩ wakwa, nacio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria mũno. Na niĩ ngĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho, ngĩmũthaitha anyumbũrĩre nama ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũtariĩ. Nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ macio mothe, akĩnjĩra atĩrĩ. Tũthome Danieli 7 mũhari wa 24 na 25. Danieli agĩtaũrĩrwo ũhoro wa ũthamaki ũcio onire wa ũraringithanio na karuhĩa. Naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ũguo karuhĩa gaka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthamaki ũkoima harĩ ũthamaki wa kana, ũkoima harĩ nyamũ ĩno ya kana, na nyamũ ĩno ya kana nĩ tuonire nĩ ũthamaki wa Roma. Mũhari wa 25 nĩ atĩa mũthamaki ũyũ ũringithanĩtio na karuhĩa ageka. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Agakorwo ekũranĩte na arĩa angĩ, na agoka eherie athamaki atatũ acio a Roma, eherie atatũ, na nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mũhari wa 25 nĩguo roiga, ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Danieli 24, Danieli 7 mũhari wa 24. Naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. History rĩ ĩtwĩraga atĩa? History ĩtwĩraga atĩ ũthamaki wa Roma nĩ wakinyire handũ ũgĩatũkana maita 10. Na mwaka ũrĩa ũthamaki wa Roma watũkire nĩ mwaka wa 476 476 AD. Gwakinya rĩrĩa gwacokire gũgĩkinya mwaka wa 538, ũthamaki ũcio watũkanire kuma mwaka wa 476, no gwakinya mwaka wa 538, mũbishopu mũnene wa Roma agĩkorwo nĩ agĩa na hinya, na agĩteithio nĩ ũthamaki wetagwo Byzantium Empire kana Eastern Roman Empire. Na nĩ ũndũ wa gũteithio agĩtoria biũ athamaki atatũ, agĩtoria mothamaki matatũ ma macio 10, na arĩa atoririe nĩ ũthamaki wa Vandals, ũthamaki wa Heruli na ũthamaki wa Ostrogoths. Na mothamaki macio makĩninwo biũ, na ũmũthĩ ũyũ matitũraga. Nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka nĩwe rĩu mũthamaki ũrĩa wĩna hinya mũno harĩ acio matigarire 7. Na ririkana kiugo kĩoiga no arĩ na ũtiganu, tondũ arĩ na hinya wa thirikari na hinya wa ndini. Ũtiganu wa mũthamaki ũyũ weheririe atatũ ao, arĩ na hinya wa ndini na hinya wa thirikari. History ĩtwĩraga wega, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũthamaki wa Roma watũkanire maita 10.
Ugiatukana mothamaki maya: Lombards, Alemani, Anglo-Saxons, Burgundians, Franks, Suevi, Visigoths, Vandals, Heluri, Ostrogoths. Mothamaki macio riria gwakinyire mwaka wa 538 niguo mubishopu munene wa Roma atoririe atatu ao, na niyo twoiga ni Vandals, Heruli and Ostrogoths. Mothamaki maya matigirwo mugwanja mari oho, na ni twoigire hindi wengi ati Lombards niyo metagwo Italy, Alemani ni Jeremani, Anglo-Saxons ni Ngeretha, Burgundians ni Switzerland, Franks ni Faraja, Suevi ni Portugal, Visigoths ni Spain. Mothamaki macio mugwanja meho, no macio matatu meheririo matiriho. Handu-ini hamo niho hageire uyu wa meheririe, kana uthamaki uyu wa meheririe, kana muthamaki uyu wa maninire biu, na niwe the Bishop of Rome. Reke tutwirie wega uhoro wa Danieli 7:25 nigetha turikirie. Ninge ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno, na ahinyarie aria matiaine na uria wi iguru muno, na agerie kugarura ciathi ona mawatho. Nigetha tutaukirwo gucambia uria wi iguru muno ri, tareke turingithanie Gikuyu na Githungu. Kiugo ninge ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno, ungithoma maandiko ma Githungu kana Biblia ya Githungu, na guthoma New King James Version, iroiga atia: He shall speak pompous words against the Most High. Pompous words ni kuga atia? Kiugo pompous ungitaura na Gikuyu ni kuga arrogant kana presumptuous. Tareke daure kiugo arrogant ni kuga atia? Mundu angikorwo ni arrogant ni gwitua mundu wa bata gukira uria ari. Mundu angirwo ni arrogant kana erwo ni pompous, uguo ni gwitua aretua ni wa bata gukira uria ari. Mundu angituika ni pompous no ndumwe na kuga presumptuous, no uguo ni kuga ni kwaga kumenya githimi kiria ahetwo. Mundu utaramenya githimi kiria ahetwo ni kuga ni presumptuous. Koguo ri kiugo giki gucambia uria wi iguru muno ri ni gukorwo muthamaki ucio ni agetua wa bata gukira uria ari, na ni akaga kumenya githimi kia hinya uria ahetwo. Undu wa keri, na ahinyarie aria matiaine na uria wi iguru muno. Kuhinyaria giataurwo na Githungu kana ibuku ria New King James Version riugaga he shall persecute the saints of the Most High. Koguo na ahinyarie ni kuga persecute. Kiugo persecute gigitaurwo na Gikuyu ni kuga harass kana punish. Na harass ni guikara ukirakaragia mundu uria ungi na kumuthoria na kumwihitira na kumwitia kindu giake na hinya. Uguo persecute ni harass na ni kuga guikara ukirakaragia na guthoria na kwihitira na gwitia na hinya. Punish no ndumwe na persecute, na ni kuga kuherithia mundu ni undu wa kurega gugwathikira. Koguo ri muthamaki uyu uringithanitio na karuhia ri ni agakorwo wa gwitua mundu wa bata gukira uria ri,
na kwaga kumenya githimi kiria ahetwo na guikara akirakaragia na guthoria na kwihitira na gwitia na hinya na kuherithia andu ni undu wa kurega kumwathikira. Ha muico na agerie kugarura ciathi na mawatho. Muthamaki uyu wa Karuhia ri ni akageria kugarura ciathi na mawatho, na tukiaria uguo ri turaria uhoro wa watho wa Ngai. Ni akageria kugarura watho wa Ngai. Muthamaki uyu ri ni uriku? Uthamaki uyu ni wamakirie Danieli na akirigwo ni uriku. No horo uyu ni wamakirie Danieli muno. Uthamaki uyu wahananirio na Karuhia ri kari uriku? Niguo turenda kumenya uthamaki ucio wahananirio na Karuhia ri ni uriku. Na tucoke twiyuria atiriri, kai Ngai endaga gutumenyithia atia na urathi uyu? Ngai ni atia endaga gutumenyithia na urathi uyu? Tucoke twiyuria atiriri, na no gukorwo ona riu ni ureyuria, angikorwo maundu maya maturaga mandikitwo thiini wa ibuku ria Danieli ri, na mangi manene kwi maya mandikitwo thiini wa ibuku ria kuguuririo ri, niki makanitha maingi matiendete urathi uyu? Makanitha ri niki kigiragia mende urathi uyu na maurutane? Mathayo 24 muhari wa 15 ndukariganirwo ni ciugo cia Jesu. Ni undu ucio riria mukona kiria kiri thahu na gia gukiria ihoru o kiria kiaririo uhoro wakio ni munabii uria wetagwo Danieli kirungie handu haria hatheru, uria urathoma ni amenye uhoro ucio. Jesu atariirie akiuga uria urathoma ni amenye uhoro ucio waririo ni munabii ucio wetagwo Danieli, na nikio muthenya wa umuthi turenda kumenya. Tugithie na mbere na njira nguhi gwete uhoro wa tauri wa urathi. Ruhuho ni bara. Nitwathomire Jeremia ni Jeremia 25 muhari wa 32. Iria riria inene kana mai ni andu na irindi. Kuguuririo 17 muhari wa 15. Nyamu ni mothamaki. Nitwathomire Danieli 7 muhari wa 17 na Danieli 7:23. Nayo nyamu ina mathagu nituonire ni mituki ohotani, na hia tukiona ni athamaki kana hia ni ruhia ni muthamaki. Koguo ri tuthie na mbere gucaria na gutaukirwo no waritio horo wake thiini wa urathi uyu wa muthamaki uhananitio na Karuhia. Undu ungi ngienda tumenye ni ugie na vunguro ya urathi. Vunguro ya urathi niyo ingiguteithia gutaukirwo urathi na njira nguhi. Ungithoma thiini wa Ndari 14 muhari wa 34 na Ezekieli 4 muhari wa 6 niho hatwiraga ati muthenya umwe wa urathi urugamiriire mwaka umwe. Twathoma handu hangi thiini wa Danieli 4 muhari wa 32 tukona ati ihinda ni kuga mwaka umwe. Nebukadnezaru arire nyeki mahinda mugwanja miaka, uguo ni kuga miaka mugwanja. Muthamaki uyu wa Karuhia agathamaka mahinda 3.5, uguo mahinda meri na nuthu ya ihinda. Ni Danieli 7:25 haria haroiga ningi andu acio ni makaneanwo moko-ini make o nginya ihinda rimwe ria mbere thire na mahinda meri na nuthu ya ihinda. Uguo ni kuga ni mahinda 3.5, uguo ni kuga ni miaka 3.5, uguo ni kuga ni thiku 1260. Uthamaki uyu
wathamakire kana ugathamaka werirwo ugathamaka miaka 1260. Ningi niakaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno na hinyarie aria matiaine na uria wi iguru muno na agerie kugarura ciathi ona mawatho. Koguo ri muthamaki uyu ri niagacambia uria wi iguru muno, niakageria kugarura ciathi na mawatho. Tareke tuone ati muthamaki uyu ririkana anyitanĩirie dini na thirikari na okire thutha wa gwatukana kwa uthamaki wa Aroma. Muthamaki uyu ni atoririe athamaki atatu a Roma hindi yo Roma yarikia gwatukana muthamaki 10 agitoria 3 mamo na agithamaka ihinda rimwe mahinda meri na nuthu ya ihinda. Uguo agithamaka miaka 3 na nuthu, na miaka 3 na nuthu ni thiku 1250, ni thiku 1260. No turathie na mbere gutuiria kororano uyu niageragia kweheria riathani ria Ngai ria keri, ati niakageria kugarura ciathi na mawatho. No wanageria kugarura watho wa Ngai? Tawiyuri oguo, no wanageria kugarura watho wa Ngai? Muthamaki uyu nioikaine wega ati niwe weheririe kana niageragia kweheria riathani ria keri ria Ngai. Ngai ni ari mathani make 10 thoma thama 20, na riathani ria keri riugaga ndukanethondekere muhiano no mwacuhie. Ni uthamaki uriku uyu weheragia kana ugeragia kweheria riathani ria keri? Ndukanethondekere muhiano no mwacuhie. Riu ni riathani ria keri, na muthamaki uyu ni ageragia kurieheria. Undu uria ungi ni atugiragia muthenya wa kwambiriria kiumia gukira muthenya wa mugwanja, na niguo muthenya wa thabatũ. Ni akageria kugarura ciathi ona mawatho. Ni uthamaki uriku kana ni muthamaki uriku utugiragia muthenya wa kiumia gukira muthenya wa thabatũ uria Ngai oigite? Na undu wa muico, ni muthamaki uriku ugaga ati niwe murugamiriri wa Kristo wa guku thi na ati no ohanire mehia? Na agerie kugarura ciathi na mawatho. Na ririkana haha hangi haroiga ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno. No uyu ugaga ati niwe murugamiriri wa Kristo wa guku thi na ati no ohanire mehia. Muthamaki ucio ri ni uriku? Tungirora history itwiraga ati kuma mwaka wa 538 thutha wa kana miaka ya AD, noyo miaka eno twinayo ni thutha wa Jesu. Kuma mwaka wa 538 Emperor wiho wa Roma wetagwo Emperor Justinian ni andikire watho wetagwo Justinian Code, na hari watho-ini ucio ni aheire mubishop munene wa Roma hinya wa gwathaga a Kristo othe, na akimuhe hinya wa kuraga kana kureka mature muoyo aregenyuki. Na aregenyuki ni heretics. Na kuma aheo hinya ucio mwaka wa 558 ni emperor wetagwo Justinian. Hari thiini na watho ucio wa kuheo hinya wandikitwo thiini wa mawatho ma history
metagwo Justinian Code, aninire mubishopu uyu munene wa Roma kuma mwaka wa 538 na kiugo ni kioiga agathana miaka 1260. No uyu wathanire miaka 1260. Mubishopu munene wa Roma abiriria gwathana mwaka wa 538 riria gwakinyire mwaka wa 1798 andu a France kana mutongoria wa France akigea na bara nake na agiuka na akimunyita na akimuikia jera. Uguo mubishopu munene wa Roma mwaka wa 1798 agiuka agitunywo kirauni giake na agiikio jera na agithia agikwira jera. Uguo uthamaki wa Karuhea ukihana tawathira kana ugikinya hau. Ugirutithania mwaka wa 1798 urute mwaka uria ambiriirie 538 ugukora athamakire na hinya miaka 1260. Uguo ri uria wathanire miaka 1260 ri niguo thamaki uria urari ohoro waguo na niguo thamaki kana muthamaki uyu uringithanitio na Karuhea. Ningi mwari wa 8 nie na nie ngicurania ohoro wa hia icio na ngikiona ati he ruhia rungi rukumera gatagati-ini gacio rutari runene na ruo ruhia ruu rwamera ri hia ithatu thiini wa icio ciuma ho mbere ikimunyuka biu na ruo ruhia ruu rugikorwo rwina maitho ta ma mundu na rukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwiro. Nituona uria aragia ndeto cia mwiro na reke turore tuone maundu mangi aragia na ni kana anaria ma ndeto cia mwiro. Ririkana muhari wa 8 Danieli 7 muhari wa 8 na ruo ruhia ruu rugikorwo rwina maitho ta ma mundu na rukaragia na kanua gekwaria ndeto cia mwiro. Danieli 7:25 ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno. Undu wa mbere akoiga ati we ndagihitia urutani, ati we ndagihitia urutani. Uguo ni kuga infallibility, ati we urutani wake nduri mahitia. Muthamaki uyu no ugaga ati urutani wake nduri mahitia. Undu wa keri akoiga ni ari undu witagwo unduire mutheru, sacred tradition. Unduire mutheru ni kuga ati ni kuri unduire mutheru. Uguo ungiuria kiuria urie ni hahandike ukerwo ndungiuria kiuria kiu tondu ucio ni unduire mutheru. Uguo unduire uria kuri unduire mutheru ahuthagira. Uguo ndungimukararia orio kiuria akoiga ni unduire mutheru. Undu uria ungi mubishopu uyu akoiga ena hinya wa kuohanira mehia na ni ahete atungatiri ake hinya wa kuohanira mehia. Mundu wa thiri no ahote kuohera mundu mehia. Undu uria ungi wa gucambia uria wi iguru muno ni kwira andu uria gutari ati ono ngioherwo mehia he mehia matigaraga matana thera na mehia macio no muhaka wihe ihera nigetha mehere kana nigetha mathere. Ati ona woherwo mehia
utehete ihera kana atakuhete ihera, mehia macio mari oho ti mathiru. Kuri andu metaga oguo kwihe thinjo, kana makoiga ni ciiko cia tha, kana makoiga ni gutugana. Na hindi iria werwo ati mundu ucio akwira ati we niwe ugukuohera mehia, ahota hihi gukuhe ihera akwire thie uge ihoya rina maita 10, kana thie wike ona, tondu aroiga ati kana oigaga ati ena hinya wa kuohera andu mehia. Ndikwamba gututirithia uhoro ucio tondu no turathie na mbere guthoma na no turikinya thiini wa ibuku ria kuguuririo. Undu uria ungi arutanaga na nicio ndeto cia mwiro ni ati Maria nyina wa Jesu hindi iria akuire ni acokire akiriuka na agithie matu-ini, na haria aikaraga no uhote kumuhoya kana no uhote guikia ihoya he Maria nyina wa Jesu, tondu ati muoyo na ni ambatire matu-ini na ati no ahote gukuhoera. Ici nicio ndeto cia mwiro. Ti Maria ni ambatire, ni akua ni ariukire na akiambata matu-ini na no ahote gukuhoera. No ndungi magacoka makoiga kana urutani wa muthamaki uyu ungi ni ati Maria niwe nyina wa Ngai. Na nirukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwiro, ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno. Danieli wathoma Danieli 7:19, ndaigua uguo ri ngendathirwo ni nganja cia nyamu yo ya kana o iyo yekuranite na icio ingi na igatuika ya kumakania muno, ningi ikagea na magego ma kigera na ndwara cia gicango, o iyo yacaranagiria kirii na ikahehenjana, nacio irebue igacirangiriria na makinya mayo. Ucio ni uthamaki wa kana wa Roma. Ningi ngendathirwo ni nganja cia hĩa icio 10 yari nacio mutwe, na cia hĩa na cia ruhĩa rũu rũngĩ rwacokire kumera, ona cia hĩa icio 3 ciamunyũkire rũu rũngĩ rwamera, o rũu rwagĩte na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwiro, ningi rukonagwo ta rwĩ runene gukira icio ingi. Danieli akendathirwo ni nganja ni undu wa ruhĩa rũrũ rwamerire, kana ni undu wa uthamaki uyu wambĩrĩirie kuma kuri uthamaki wa Aroma. Akenda amenye uhoro uthamaki uyu ugerekanitio na karuhĩa gaka kamerire na gakineneha gakioneka ke kanene gukira hĩa icio ingi. Muhari wa 21 ni Danieli 7 muhari wa 21. Na ngĩroragira ri ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkamatoria. Danieli arorete muthamaki ũyũ ri, ririkana muthamaki ruhĩa ni muthamaki. Danieli o arorete muthamaki ũyũ ri, akiona, tikiriria Danieli 7:21, na ngiona na ngĩroragira ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkamatoria. No muthamaki ũrĩkũ wa tharĩkĩire kana waherithirie kana wekire wa persecute andu arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩngwenda wĩrorere mbica ĩyo. Na ngĩroragira ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria. Ni muthamaki ũrĩkũ wanyitaga a Kristo ni undu wa kuga megũthio na mbere
kũigua kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko, akamanyita, akamekĩra handũ, akamoragithia. Nĩ ũrona ũrĩa moragagwo, makahingĩrwo handũ, magekĩrwo handũ stadium kana kĩwanja, andũ othe makerwo moke merorere, akristo magacokanĩrĩrio hamwe, makarekererio mũrũthi ũthiĩ ũmorage kana ũmarĩe. Nĩ ũrona ũguo. Na ũhoro ũcio wĩ history-inĩ, na ũguo history yugaga, na history ndĩhithaga, na history ndĩgarũrũkaga. Nĩ mũthamaki ũrĩkũ waherithirie Kristo? Koguo rĩ, agĩtiga gũcoka kũraga andũ, akĩmenya njĩra ĩrĩa njega nĩ gũka kanitha-inĩ, amacambicũrĩre ũhoro wa ma, nĩgetha meciragie metĩkĩtie ũhoro wa ma, no matiĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa wa ma. Na njĩra ĩyo rĩ, nĩyo onire ĩraruta wĩra wega. Ririkana, ũrĩa mũhotithĩtie nĩ Shaitani. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike nĩ ũkuona ũguo. Nĩ gwakinyire hĩndĩ, kuma mwaka wa 300 ũguo, mũthamaki kana emperor wetagwo Emperor Constantine, niwe warĩ emperor wa mbere gũtuĩka mũkristo. Na rĩrĩa Emperor Constantine augire nĩ atuĩka mũkristo, nĩoĩkaine wega atĩ niwe warutire watho wĩtagwo Edict of Milan mwaka wa 313, agĩtĩkĩria ũkristo kana ũkristiano ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũthamaki wa Roma. Rĩrĩa gwakinyire mwaka wa 330, Constantine akĩnenehia mũbishopu wa Roma, akĩmũnengera gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra. Ũguo akĩmũnengera palace ĩtagwo Lateran Palace, kũrĩa mũthamaki ũyũ wetagwo Constantine na itũra rĩrĩa arĩ agĩthama agĩthiĩ itũra rĩngĩ, agĩtigĩra mũbishopu mũnene wa Roma na akĩmũtigĩra nyũmba yake nĩyo palace. Hĩndĩ ĩrĩa athamĩire itũra rĩtagwo Constantinople, ũguo Emperor Constantine, mũthamaki wa kĩndũire wa Aroma, agĩthamĩra itũra rĩtagwo Constantinople, na mũthĩ ũyũ rĩtagwo Istanbul. Na rĩrĩa athamire, agĩtigĩra mũbishopu mũnene itũra na nyũmba yake ya gũikara. Ũguo mũbishopu ũyũ wa Roma akĩneneha mũno makĩria, na akĩmũhe hinya wa gwathaga, nĩtũgwetete ũguo, akĩmũhe hinya wa gwathaga ndini ciothe thĩinĩ wa ũthamaki wa Western Europe na makĩria. Ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ mũthamaki ũyũ wa kĩndini, mũthamaki ũyũ mũbishopu mũnene wa Roma, niwe wathaga ndini ciothe cia gĩkristo. Wĩtĩkie kana ũrege, niwe waciheire watho wa kũhurũkaga mũthenya wa Kiumia, na hatirĩ mũndũ hatirĩ ndini ĩhurũkaga mũthenya ũrĩa aheanire ĩreganĩte nake. Tũcoka tuone atĩ mũthamaki ũyũ Constantine nĩaheire mũbishopu mũnene hinya wa gwatha ndini na hinya wa thirikari wa gwathana. Nĩkĩo arĩ na ũtiganu, nĩkĩo mũbishopu mũnene arĩ na ũtiganu. Na kwĩ mwaka wa 321 mweri wa 3 mweri mũgwanja, Emperor Constantine nĩarutire watho wa gũkũngũyagĩra mũthenya wa Kiumia. Mũthenya ũyũ wa Kiumia warĩ wa ngai ya Roma ya riũa. Mwaka wa 321 Emperor Constantine akĩruta watho akiuga andũ othe makũngũyagĩre
na mahurũkage mũthenya ũyũ wa Ngai ya riũa, na nĩguo wĩtagwo Sunday, ũtuĩke wa kũhurũkagwo thĩinĩ wa ũthamaki wothe wa Kĩroma. Na noguo gwathire kuma mwaka wa 321 andũ othe, no Kristo nĩ wĩtĩkĩririo, andũ othe makĩambĩrĩria kũhurũkaga kiumia wĩ watho wa thirikari. Ririkana, mũbishopu mũnene wa Roma ena rũtha rwa kũũraga mũndũ wothe ũkũrega kũmũigua. Nĩguo gwathire. Sol Invictus nĩyo ngai ya riũa ya Roma, na nĩyo yakũngũyagĩrwo mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa kiumia. Sunday nĩ kuga mũthenya wa ngai ĩno, Sol Invictus. Na ndũkariganĩrwo, mũthamaki ũyũ kana ngai ĩno yaciarĩtwo Dithemba 25. Dithemba 25, nyita hau. Mwaka wa 321 andũ magĩathwo mahurũkage kiumia mũthenya wa ngai ya riũa yetagwo Sol Invictus. Na na ngai ĩno ya riũa yaciarĩtwo Dithemba 25. Emperor Justinian, ũyũ nĩ emperor ũngĩ wokire thutha ũcio. Emperor Justinian nĩwe waheire mũbishopu wa Roma hinya wa gũtongoragia Akristo othe, nĩ tũkũgwetete hau, na akĩmũhe hinya wa kũũraga aregenyũki, nĩo heretics. Watho ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mawatho metagwo Justinian Code. Thoma history ũigue. Mũthamaki ũyũ wa Roma rĩ, aheo hinya wa gwathanaga rĩ, nĩ athondekire kĩraũni. Kĩu nĩkĩo kĩraũni gĩake, gĩtagwo kĩmakinya matatũ kana kĩngathĩ ithatũ kĩraũni gĩake, kana emblem nĩ kĩraũni gĩake kĩngathĩ ithatũ. Ngathĩ ya mbere nĩwe ithe wa thamaki othe, wa kerĩ nĩwe mũtongoria wa thĩ yothe, ya gatatũ nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Kristo. Ithe wa thamaki othe, mũtongoria wa thĩ yothe, mũrũgamĩrĩri wa Kristo. Na kĩu nĩkĩo kĩraũni gĩake. Tũraria ũhoro wao, tũraria ũhoro wa mwene kĩraũni gĩkĩ. Ũyũ nĩwe Daniel aririe ũhoro wake, nĩwe Jesu oigire ũrĩa ũrathoma ũhoro ũcio nĩ amenye. Na ĩyo hau ũrona nĩ ngũbia yake kana nĩ thũmbĩ yake. Nĩtũkugĩte atĩ mũbishopu mũnene wa Roma, nĩgetha ũthamaki wake ũke gũthira mwaka wa 1798, gwathire atĩa? Danieli 7:25 ningĩ nĩ akaragia ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na hinyaria arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Ũguo rĩrĩa gwakinyire mwaka wa 538 nĩ twagweta watho wetagwo Justinian Code ũkĩhe mũthamaki ũyũ hinya wa gwathaga athamaki arĩa angĩ, na agĩteithio kweheria mũthamaki matatũ. Agĩtũra athamakaga mĩaka 1260. Na rĩrĩa gwakinyire mwaka wa 1798, 1798, mũthamaki wa Faranja wetagwo Napoleon agĩtũma general wake wetagwo General Bathia atharĩkĩre bũrũri wa Italy, na agĩthiĩ akĩnyita mĩgwate mũthamaki ũyũ wa kĩndini wetagwo Pius the 6th. Mũthamaki wa kĩndini Pius the 6th akĩnyitwo, agĩikio njera, na makĩmũtunya thũmbĩ yake.
Uguo uthamaki ucio ugithira o uria Danieli arathite ati agathana miaka 1260. Uthamaki uyu turari uhoro waguo ri ni uriku? Muthamaki uyu ri ni uriku? No. Uthamaki uyu Jesu oigire tumenye ri ni uriku? Uthamaki uyu wamakirie Danieli. Uthamaki uyu ugerekanitio na karuhia ni wabici ya papacy. Na ndoiga wabici, ndinoiga ni mundu, ndinoiga ni dini, ndoiga ni wabici iria ikarirwo ni muthamaki uyu itagwo papacy. Murata wa Mwathani, no turathie na mbere guthoma urathi, na urathi ti muthiru. Danieli 7 muhari wa 26 na 27 tugithie kurikia. Thutha wa maundu maya ari niki Danieli onire? Onire gugiuka uthamaki ungi. Thikiriria, na riri nigugacirithanio na thutha wa uguo acoke atunywo wathani ucio wake o nginya uninukio na wanangike uthiririkire biu. Na aria mateine na uria wi iguru muno nio makaheo uthamaki na wathani ona unene na mothamaki mothe mathi. Naguo uthamaki ucio wao uture tene na tene. Na andu a mabururi mothe mamatungatagire o makimathikagira. Ndiwe kana no wende gutarwo utuike umwe wa aria makaheo uthamaki thutha wa uthamaki uyu wa karuhia wehera? Nindirakuria murata wa Mwathani, ni tondu Jesu ni atumanite akoiga ati andu mamenyithio, merwo uhoro wa ma, na merwo ati uthamaki wa Ngai utigaritie hanini muno, koguo mundu ndakae gutahwo ni uthamaki uyu wa karuhia. Angikorwo no wende gutarwo thiini wa uthamaki wa Jesu, angikorwo no wende Jesu riria aricoka na uthamaki wake akuririkane ri, rekei tuhoe. Nwega Mwathani Ngai ithe witu wa iguru ni undu wa gutumenyithia uthamaki uyu turathoma uhoro waguo uyu uhitithitie andu aingi. Turahoya ithe witu thie na mbere gutuguuriria, na ni turaguthaitha mundu wothe uraigua kayu gaka uturirikane riria uriuka na uthamaki waku. Tuteithie kuhingura meciria maitu na uhuthire roho waku mutheru atukinyithie ikinya gwa ikinya, nigetha tuone utheri, tumenye uhoro uria wa ma, ni tondu ugite ni mukamenya uhoro uria wa ma, naguo uhoro uria wa ma ni ukamukura ukombo-ini. Turahoya tukihoyagira aria othe ithe witu maraigua kayu gaka, na tukihoyagira nigetha uthie na mbere gutuguuriria, nigetha tutikahenio ni uria muru. Na nimo mahoya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Nwega muthikiriria, ni undu wa guthikiriria ni turathie na mbere turikitie Danieli 7, na ithomo riria ringi tugukorwo na rio ria Danieli 7 ni uhoro wa cira uria urathie na mbere matuini, niguo witagwo investigative judgment. Tega gutu thikiriria na uhoro ucio ni tuguo tugucoka kurumiriria tondu ni waritio thiini wa ibuku ria Danieli 7. Ni wega muno ni guthikiriria. Mwathani akurathime.